wa umuthi ari Kigooco na gya kwambararia Ngai na kumwira God have your way, take your control, take your preeminence thini wa mwaka wa 2018 na kamwira twikirite tuma na Pastor Sami Fuku kuma kuri needs ni guturehera Kigooco muthenya wa umuthi na watu wega mutungatiri ati mwaka uyu ni mwaka witu wa take dominion, take authority, ni mwaka witu wa Ngai gutuhanda na gutugashirithia. Amen. Na tondu mathama itu ni mathirite gwenda tukuture Kigooco mwisho no shoke okoro kidedicate mwaka uyu kuri Ngai na nigetha tukoro tugithie wega. Amen. Ni mwaka mwega na turacokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai ni atuhe mwaka mwega na twathathira mwaka uyu ati mwaka uyu Ngai ni gutuma tugashire thini wa maundu maria mothe tureka. Ngai ni gutuma tugashire na ni twikire muthenya wa muthi njukire gukurathira nigetha Ngai witu akugashirithie thini wa ritwa ria Yesu kirikana kugira uria wamukagira kiugo kia munabii ucio kiugo kiu gitwikaga giake thini wa ritwa ria Yesu. Ugo muthenya wa umuthi tikwenda kuya mahinda maingi tondu twaritie kiugo kia Ngai ndenda tu o hau uri we urathinika we uraigua ni ukinyete muthia. I want to pray for you ni tondu Ngai witu ena hinya na gutiri undu ona umwe uremaga Ngai. Indi mundu wetagwo Sara oririe Ngai oririe agire na nganja uria Ngai angika na Ngai akimutumira andu akimwethathie mundu hihi ni undu uriku ni thita Ngai ingire mu what is it that I cannot do as God? Hihi ni undu uriku Ngai witu atangihota. Ngai witu gutiri undu muremaga ni ahota gwika maundu mothe. Uguo muthenya wa muthenya ukuhoera we ukinyete muthia Ngai witu akwambararia we wigwete withi Ngai witu akwambararia uraigua ni ukinyete mwisho kiambiriria kiro. This is a year of new beginning, is a year of maundu meru, maundu maria Ngai egwika thini wa muturire waku marogacira thini wa ritwa ria Yesu. Tikiria guhoere muthenya wa umuthi na hoere mwaka uyu nigetha tukiambiriria mwaka uyu twambiririe na Ngai ni mwaka wa go seek the kingdom na twambiririe na kuga ati mwaka uyu Ngai ni gutuma uthamaki wake ugacire. Uguo na ithuĩ wona twa seek the kingdom twenda uthamaki wake ukigacira ithuĩ na ithuĩ nĩtũkũgacira. Uguo ndĩrenda gũtigana kiugo gĩkĩ seek the kingdom and its righteousness na maundu ma mangi mothe Ngai witu ni gukuongerera. Baba thini wa ritwa ria Yesu Kristo kwenda kuhoya mwiroreri uyu urandorera egwake nyumba uyu murwaru ndatuma kiugo gia gukimuhonia kirikano kuga we no watumire kiugo giaku na kio kiugo giaku gigituhonia. Uguo I sent your word for by the stripes of Jesus we are made whole. Ndamuhoera aroho na riu uhonio where you are way in the name of Jesus Christ. Ndahoera ucio ukinyete muthia mwathani urotuma arurumuke rurumura wira mwega thini wake rurumura ngoro yake rurumura meciria make rurumura mwiri wake nigetha kiambiriria kero kiambiririe thini wa muturire wake. Biashara ici ikinyete muthia mwathani twacihoera kururumuka ringi family icio ikinyete igatharikana na igathira mwathani ndahoya irocokanira ringi thini wa ritwa ria Yesu. Naguo mwaka uyu nitwa command kuma kigongona-inĩ gĩkĩ kĩa muthenya wa umuthi ati mwaka uyu ni mwaka wa kugacira. Mwaka uyu maundu meru ni mekwambĩrĩria. Acio mena idea cia biashara mwathani ni gutuma idea icio ciitikirike thini wa ngoro ciao nigetha idea icio mwathani ucigacirithie utume mawira mao magacire mawira wa moko mao marogacira thini wa ritwa ria Yesu Kristo. Tukwenda gucommit ona bũrũri uyu wa Kenya moko-inĩ maku. We twatangatha kigongona gĩa that Kenya is Jesus territory. Kenya is the lighthouse of Africa. Kenya is the springboard of revival. Kenya is Jesus territory. Na ni twahubira bũrũri uyu na thakame ya Jesu. Those ciothe cia bũrũri ni twacicata by fire in the name of Jesus. Twaria mwathani o arise thini wa bũrũri uyu witu nigetha thũ ihurunjuke thini wa ritwa ria Jesu. Twaria thayu, twaria urumwe, twaria uthii wa nambere thini wa bũrũri witu thini wa ritwa. Turathime twi hamwe ta bũrũri witu ta family, turathime ona twi ta kanitha utwambaria tugacirithie ritwa-inĩ ria Yesu Kristo. We thank you and we bless you. For this we pray in Jesus' name. Amen. Rĩu mwaka uyu maundu maitu no nginya magire twambĩrĩria na Ngai na tukarekereria na Ngai 31st December 2018 twambĩrĩria na Ngai arĩ tarĩki ĩmwe na tukarekereria na Ngai. Ngai atangĩthie hamwe na ithuĩ basi Ngai atangĩthie hamwe na ithuĩ ithuĩ no tũhotirwo twahoya Ngai witũ tũtongorie na atume ũtheri wa gĩthithi gĩake ũtũmũrĩkĩre no tũtirĩrĩre atutumire ũteithio kuma kĩrĩma-inĩ gĩake gĩa Zayuni. Amen. Ngai witũ athiĩ mbere itũ athiĩ agĩtunangagira mahingo ihingo cio kwĩragwo ati we nĩ athiaga mbere itũ breaking every iron gate. Ũguo ndakũhoera mwĩroreri may the Lord go ahead of you and break every iron gate and give you victory this year in the name of Jesus. Atunangire mĩrango ya kĩgera. Amen. Na andũ nĩ makũrĩta mũthi tondũ makĩrauga amen. No nginya mwĩruta mũhathi. Rĩu pasi tũkĩndĩkĩrĩria wendo wish your family a happy
new year ucoke utuhe namba yaku ya thimu mundu rauga no ende kuhoya hamwe nawe mwaka uyu kiambiriria mundu rauga no wende umwikire hinya no muhe mataro kana motaro thatiza mwaka ukiambiriria ni wega tuhe namba yaku ya thimu Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mwaka mwega as a family, na nĩngwenda gũcokeria family yakwa ngatho, my wife and my children, Joyce and Austin and Stephanie. Thank you for supporting me thĩinĩ wa mwaka ũcio wa 2017. Ona mwaka ũyũ Ngai witũ nĩ egũtũhe ũhotani. Mami witũ mũnjiari wĩna ikũmi nĩ ũrerorera, Ngai witũ akũrathime. Arata akwa a team Major Mugoro, may the Lord bless you. Andũ aingĩ arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri, Millicent wa Anesta, may the Lord bless you. Andũ aingĩ arĩa wanyuike ndigũkua na ndũmĩrĩri akagĩra mĩtambo-inĩ nĩ arerorera, may the Lord bless you. Ni adirikania atumia kwa tukarete yabejo ya kutaburi wanyuike James. Merry Christmas. Now we need honor keti Merry Christmas. With my fashion. Merry Christmas. Merry Christmas. Seriously. Amen. Mwaka mweru wena thimu cia Ngai. Mwaka ni mwaka mwega, ni mwaka wa irathimo, ngwenda kumwenderia mwaka mweru mwega wa uhotani na Ngai witũ ro mugacĩrĩria mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0720 459195 0720 459195. Ndukae kuhurira nyandikira SMS ni nguona ni kuhoya hamwe nawe. Ndona Madam Lizzie wa Mix College akijira nawe kugeithie Betty. We salute you mama and we love you. Thank you. You and your family, we wish you a happy new year. Madam Lizzie Onyoike. Yes. Thank you very much. Thank you sana ndiye kurathime. Nilitoa wita hindi ngine gutudira mbere kubera flori witu na mishie itu. Amen. Asante sana. Leo timu witu ni hariririe mundu gwetwo Zipini gukura keingira nigetha nake atuirire rwimbo rwake. Zipini wekaine muno na kindu getagwo backup. Sauti yake nayo ndakwendete na nginya nyoka. Igwe kuha kumaguta niego kanigetha nake atikorwo gitwinira rondo mwe nitokwirirwo ni James ni umwe wa backup muthenyo wa umuthi rondo mwe na mwana kiyo kiriye muno theni wa wini etagwo Josephat Masharia na uyo ni mwana ke Ngai amuhete favor muthenya wa Jamhuri Day Korea State House ni performing before the president na ugo ena favor na ya Ngai na thauti njega na gikundi kiki tunake muthenya wa umuthi mundu gwitwo Jimmy Mukefe nake ama guthaga kumagutha nake ni egukorwo ona tigetwe ciugo igire ithatu na ugo mundu gwitwo Zipini ne gukorwo ngekanya kau akorwo gitwirira ndikira hitwo mbere na mundu gwitwo Josephat Masharia kitwa mbere na Josephat Masharia na muthamaki wa thamaki ndio tukwambĩrĩria naruo gwĩciria rũtha muthamaki ndio kwa ndatho yake tuina